Thabarĩ itũ itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge ĩratũrehe nginyagia mũciĩ-inĩ kwa Erastus Mũriũki, kũrĩa tũratũngana na Mercy Wangari Mũriũki arĩ wĩra-inĩ wa kũhũra nguo cia tũcukuru twake tũtatũ tũrĩa twĩrĩga gũciarwo mweri mũhĩtũku. No gĩtũmi kĩnene gĩa gũcera mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ igũrũ rĩa mwarĩ Grace Mũthii, ũrĩa nĩwe nyina wa ciana ici ithatũ na arerahĩra kĩrathimo kĩa Ngai gĩa gũtanahĩrwo na ciana ithatũ thutha wa gũkorwo etereire kwa ihinda iraya atarĩ na umithio. Ndainspekta kamwe no kũringana na moritũ marĩa ngereire, yani kũgĩa nda ikiumaga, ngagĩa kana gagapasi, nĩ ndonire ta kĩrathimo na ngĩkena na ngigua kũiganĩra. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo Grace ohire nda, ĩndĩ thutha wa mĩeri 7 akĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ na ĩkiuma, naguo mwaka-inĩ wa 2019 na 2020 rũgano rũrũ rũgĩcokera na kwa ihinda rĩa mĩaka 3 akĩũrwo nĩ ciana ithatũ. 2020 nĩndagĩire na ĩngĩ Januari-inĩ na ĩkiuma, ngĩcoka rĩu nĩrĩo ndĩrarathimirwo na twana tũtatũ na ndĩrona nĩ kĩrathimo. Ũyũ nĩ ũndũ wa mũtigire na ciũria nyingĩ meciria-inĩ make, ruo na gwĩcokera, na ta ũrĩa mũthuriwe Peter Mũthii aratarĩria mananyũrũrio nĩ ũndũ wa mũka kwaga kũgĩa mwana. Tũnyũrũrio nĩ ũndũ tũtirĩ na ciana, tũtirĩ mwana, no tũkera Ngai eke atĩ atũririkane. Ndecokagĩra piũ na ngarigwo nĩ ndũ irathiĩ na mbere. Ndathiĩ thibitarĩ ndaũria ndagĩtarĩ nĩkĩ ngĩkorwo na thĩna, anjĩrire nĩ gũkorwo na mathĩna ta macio ma nda kũgĩa ikeruta cio nyene, ya aikorwo maybe level ya ĩno ĩnyitagĩrĩra nda ĩngĩthiĩ thĩ nĩ ikinyaga bandũ ikuma. Thutha wa gũtanahĩrwo na ciana ici ithatũ, mũtũrĩre ũkĩritũha amu mehokaga ciĩbarũa iria kwa ihinda rĩrĩ citironeka, na hau nĩho Mũthii yaririe na aciari a Grace metĩkĩre maikare mũciĩ-inĩ ũyũ kuona matiarĩ na gwa kũrera ciana. Bena thĩna wa kĩra tondũ kĩbaro kĩrĩa rutaga nĩ ũmũthĩ ngaruta rũciũ gĩkaga, rĩu ngona bena ũritũ mũno tondũ nginya iria rĩa kũnyuĩra ciana gũtirĩ, cia kũrĩba nyũmba gũtirĩ, ngĩgũ naĩ mũno kwaza. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩhoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria harĩ ũreri wa ciana ici na nginyagia gwa gũikara nĩguo mahote kũrera ciana ici ithatũ na njĩra njega. Ndiarĩ ndĩbarĩrĩire nĩ ũndũ ndainspektaga kana kamwe, no challenges nĩ nyingĩ nĩ ũndũ mĩrerere, nguo, iria ndirĩ rĩa kũigana. Gũkendaga kĩrathimo barona kĩamba tondũ rĩu gĩa kũrĩa gũtirĩ, gĩa kũnyua gũtirĩ, gĩa kwĩgumba gũtirĩ, tũgakĩrigwo nĩ atĩa rĩu tũgũgerera rĩkũ. Nĩguo kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno no makinyĩre kũhĩtũkĩra namba 0715 25 72 661 kana 0715 25 7261. Grace Mũriũki. Thutha wa kũrwo nĩ ciana ithatũ na gũkorwo makĩgerera mũtũrĩre-inĩ wa kĩgirĩko na maithori, rĩu Ngai wa Ayubu nĩ aririkanĩte bamĩrĩ ya Peter Mũthii na kũmarathima na ciana ithatũ cia airĩtu, ĩndĩ thĩna mũnene ũkoretwo arĩ ũreri-inĩ wa ciana ici, rĩu makĩhoya andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.